Gukinyiria muthia wa mwaka uyu kiharo gia Nyayo kiria kiri Olkarau kaunti-ini ya Nyandarua ni gigakorwo kirikiriire na gikambiriria gutabanĩrio mbĩtĩka citiganĩte. Ni ndeto yamukiritwo na njĩra njega nĩ mbeũ njĩthĩ na arĩa makoragwo mathako-inĩ kaunti-inĩ ĩno, kuona nĩkĩo gĩgũkorwo kĩrĩ kĩharo kĩrĩa kĩnene mwena ũyũ. Korwo gĩkĩhanyũkĩrwo gĩgũkorwo gĩthakĩrwo volleyball, gĩgũkorwo gĩgĩthakĩrwo nginya mathako maya mangĩ ma shot put, steeplechase, na nginya nĩ tũrenda nginya kwanjia ona beach volleyball, tondũ federation ya volleyball nayo nĩ twĩrĩte nĩ tũsupportete twanjie nginya beach volleyball, na magĩũka gũthakĩra kĩharo gĩkĩ toguka maroka guthaka nginya uchumi wa guku ni ukukorwo ugicenjia. Wona kiarikirira athakia mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ, mũbira wa moko, ethambĩri gatagatĩ ka mbĩtĩka ingĩ nĩ magakorwo na iharo ciao mwanya na nĩ gĩgakorwo na ũhoti wa gũkua macambĩki maingĩ. By December mundu ucio ni akobatie gukorwo akiuma site arikitie akahanda nyeki drainage yako ndeku maundu ma sprinkle agakorwo arikitie. Koguo December kiharo giki ni gibataire gukorwo gikihanda nyeki na gikarika. Na kuona rĩera rĩa kaunti ĩno nĩ rĩtwaranaga wega na athaki ona ateng'eri arĩa makoretwo makinyita itemi mbĩtĩka-inĩ citiganĩte nĩ marĩkagĩra meharĩria mao gũkũ, ũndũ ũrĩa ona ahũri a biacara maugĩte biacara ciao nĩ cigũkĩra. Inchi wa gũkũ nĩ agũkorwo agĩikio mbere, na nĩ tũronire nginya rĩrĩa twarĩ na national athletic cross country na rĩrĩa nginya twarĩ na regional cross country, andũ a bũrũri mũgima mokĩte gũkũ, tukona andũ a biacara nĩ mateithĩka. Mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kũingĩrĩra mathako-inĩ, kuona mwena ũyũ nĩ ũkoragwo na iheo nyingĩ cia athaki. He kĩndũ kĩdiscourageaga athaki mũno nĩ kwaga gũkorwo mwĩna home venue, atĩ nyũ mũtirĩ na kĩharo kĩanyu kĩega. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩdiscourageaga timu atĩ ndĩngĩhota gũthiĩ rigi ĩngĩ. Nĩ ũthiaga Naikuru kwĩna Ulinzi, nĩ ũthiaga kũndũ ta Kakamega mena Kakamega Homeboys, nĩ ũrathi Kisii juzi nirona Shabana nirokire. No ni encourageaga muno kiharo, ni encourageaga muno timu nginya guthie. Ona investor nimokaga magona kiharo ni kiega makauga no twende timu ya home ground. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.